inge gatha cia mwanya mwenye murina wako gwitwo kumwa kangethe erutha nikio rona maita maingi ngeka hinda riake ithaa riake na ithaa riakwa riu ndirekinya ithaa riakwa ria tukorwo tugithii thibitari muthenya wa kana na ndirenda tucokie ciuria ciigi uhoro wa mirimu ya nda. Mirimu ya nda ni ikoretwo ikigia andu aingi muno, ni ronire nginya ngatheti ni ikiandika ati ka bacteria kana gato H pylori kana H pylori kuringana na uria mundu ekwenda gugeta ni kagiite andu aingi muno. Andu aingi uhoro wa turonda twanda no turamagia, andu aingi kururuma nda, kuimba nda na kuigua mirimu ya nda igithi na mbere na kumagia. Nikio twina ndagitari guku thini wa studio na akoragwo clinical officer tagwo Ngechu wa Wambui. Kiuria giaku ndiri kiongo umuthi ndikwenda kuria ciuria, ngwenda gukuhe kanya urie kiuria na namba itu ya SMS ni 22 nyambe nyite ndagitari ugeni. Ndagitari we mwega? Kwega muno. Karibu sana. No urahe arume dawa iria yari andacu. Mandacu mathiete wega muno. Ndia kuria mandacu mena thina wa bururi. Ndaure actually it's a crisis. Arume itu kwina bara. Ukuringana statistics gia ciekuo 70% ya arume misi yao no baratheri no mandacu ma niraimana no horo ria to maundu mari January ngai atukinyaniria ni tukari horo wa ria ndacu nureke turi kienderetie tori nayo ingi horo wa nda mirimu ya nda na mathina ma nda andu ngine maragio muno ni horo wa nda mathina maria we urakorwo ni arwaru muno ni mariku wa mbere kindu kia mbere ona arume kwa mugite ndagitari ndoka na H pylori ina thina andu aingi ni hinya muno ukore mundu urakwira ehe ni thina wakwa nida ni marauga hingo mago to horo H pylori tondu wa maikaria turaikana nayo no nyende andu aingi manyite na understand H pylori tondu H pylori ni bacteria na bacteria no ikara thiini wa nda na ni bacteria very naughty ni hotaga kuruta enzymes iria citumaga urea etuike ammonia na yatuika ammonia ri ikahota gutuika base igathondeka safe haven thiini wa nda yaku no menye nda tugaga nda ni kururu muno gutire kundu kwi juice nduru gukira nda uroikia kana ko ni kahinde thiini wa nda gathia gathitwo to ni kundu kwina ururu muingi muno no bacteria no ni hota guikara kuria thiini ikahota ku neutralize acid na igathondeka handu ingihota guikara hau thiini actually tani ona andu matietikagia ati ni kwina bacteria ko thiini wa nda tondu ni kundu kuikaine ni kururu muno ni kundu kwinoga gatu muingi muno gutire gwicirika no kona kindu kingihota guikara kuria thiini na no nyende gutariria uhoro wa nda na wira uria nderutaga kindu kia mbere nderutaga ni guthia irio gia keri ni gutigirira ati kindu gothe kigira ku thiini ri kina utheru ni kira screen wega na bacteria kana infection cigiko cihore cikeherio no bacteria no imwe no ingihota guikara haroro uguo to ni hota ku neutralize acid na gathondeka handu ingikara ikanjiria ku irritate ikanjiria kuraraka membrane kana gothi ya nda yaku wanjirie gothi ya nda ikoragwo ihana atia nita tauro okay nita gitauro gikiri kina layer ithatu kina mucosa membrane ni ihuana tari kimira ni iguru kwina submucosa na kwina iwege ya tissues iliyo ya mwisho fiu ila ru ina nyama cio cienyewe uguo ugigakinyira nyama yo yenyewe no nginya wambe weherie mucosa membrane ino ya mbere uthiire ya keri iyo submucosa ucoke ukinye riu no akinyira membrane ino ya ina nyama ino ngiura thakame uguo mundu ucio hindo riguo kwikururu uguo wothe ri mundu uroro ucio hota wikara thiini wa nda ya mundu tondu wa gothio lining icio ci thiini wa nda yaku cikagiririria mundu ucio kuhia ni juice iyo na juice iyo ni important muno gutie mundu tari nayo no kwi mundu ikiragirira ikirukaga kana ikakoi na effect nyingi gukira mundu uri ungi kuringana ringi no akorwo ni ariaga indo spices nyingi muno ringi ni ariaga indo nduru muno ringi ni anyuaga dawa twitaga non steroid anti inflammatory drugs icio ni pain killers ringi ni mundu unyuaga njohi igatuma irritate kiria yaku ringi ni mundu ina stress nyingi ringi ni mundu na mathina macio mothe na nikio gutari hanjugi atiri mathina macio mada umuthi ni hinya muno kule mundu na thina wada andu ingi mina mathina mada kindu kia mbere to ndauga ni H pylori gia keri ni gastritis na gastritis tugire ni inflammation ya membrane ya nda nda hindi yarara gucunuka kana kuroruha hindi nda yaroruha ri uguo urire ya kindu ukaigua no araraku andu aingi mena gastritis matikona irio mangiria keri muyu ni igua agiturwo ni nda hamwe ndagitari ke ngwire ni ndiracunwo ni ini no gucunwo ni ini waturwo ni haha ri ukaigua kakaruko ni karathie nginya ni ka elevate nginya mugongo ukaigua waturwo ni nda haha no gaturwo nginya ni mugongo kwina andu mathia makaigua ta hena juice nduru ikwambata juice ya bata reflux ya juice yo ri irritate haha mumero waku ukaga jamu getagwo GERD kana gastroesophageal reflux disease ati juice yo nduru uguo ri tondu tu valve turia omuda kona tu valve twiri thiini wa nda yaku
karia kai mwena wa rugongo gathite mwena wa esophagus na karia gathite mwena wa duodenum gaka igitiga kugiriri tigacoke na ina kwa rugongo na nyingi haga kianda ri ni kugiririria riri juice ino ina guku thiini ko na alkaline kana ko na base ri ndigacoke thiini wa nda o nda ikare irigeithie na indo ciayo kiria arikia nakio igaikurukia na kianda wanyita no gigutie kindu kia gunu kwa bataro kingia bataro no gongori githia ikairete tukaigwa mundu ekora kenda gitari ngwire ni ndeigwa nginya tengihota kumeria kindu ha ni ndagitari ke ngwire njigua ha githuri gigitura na ndaro githuri yakwa itikona thina no haha ni njigua ruru muno ndanathi gwiko nginya ithimi nyingi muno na ndie ndoneka githuri yakwa ta kina thina ucio ni undu ungi kurungurirwo wakora mundu ucio ena kimwaki kirambata aingi mathiaga nginya gucuna muhu ugiakwa nyua karia kaehu ugi akauga hena watura mu hena gata kehoga korotira muthini getagwo mes uturaga omeragia to ne kanta acid ne karahota kuhora horeria acid yo yaku no yo ti treatment nyingi ni kuri reflux ege emwena wa kianda eno yakuma kuria kwi thini wa duodenum uka thini wa nda haiko hena thina valve ine yo juice yo emwena wa kianda kana base yo emwena wa kianda ire horagiriria ururu umenya kuria thini wa intestine kana mara-ini makuri matihuana matigitiretwo uria nda igitiretwo na ria acicio njega kuria no ni vulnerable hanini na kio koragwo na base ira neutralizer irio icio mwana guku cia thio nigetha cigere kiria duodenum na cithie kuria colon-ini ri gukoragwo na base ika neutralize ururu ucio no egicoka igere thini wa nda yaku ri no rirara kawone nda ha mukonyo-ini kwa igwa mundu aikwa ndagitari njigua mwena wakwa wa left wa nda hagitura muno haha left-ini na thina ucio ni njigua we muingi muno na uthukaga muno kwanja hinda ndi muhutu no ingiria tuire tuni ukaigwa symptoms cia kwa cia improve kwa igwa gathina yakwa nikagagira gukiro kauma tondu thaa ici ni ndaria tondu ne karahota kuhamba ne kahota kurigarigereria ngothi yaku ku irritatwo ni juice iria hindi o waria wakora ru juice yaku na kindu ndaruta wira na ina kindu giwika uria gikurutirwo wira ni juice iyo nyingi andu aria machiuaga ukora mundu agichiu hindi wa chiu ri amaturagia bigijikanwa mundu ni kwenda gitari ndi menyaniki igichiu ni njiguaga nda yakwa teraraka kile gutumeraka ni riri no ahenia mwiri waku ni uraria uga produce juice nyingi fiu ya guthia ki uraria no atie kindu urameria no mata uguo juice yakagiha muno thini wa nda yaku gukarura muno membrane yaku ya nda gakirio na mundu ucio akaji kugia na nyamu cia gastritis nyingi ni kuri ulcers no ino ni ti common muno ulcers rike ni ironda ti common muno no kwa andu ni mana ugani mari ulcers ni anini muno makoragwo na ulcers aingi makoragwo na bacteria ya H pylori ina dalili cionaine aingi makoragwo na gastritis ko inflammation no kironda kio kenye aria mena kio ni hinya muno ko na kironda kirine mwaka mugima kinda ni gikuria mathina maingi no kinyagia handu gitue cancer uguo ulcers yo yenyewe ti nyingi uguo andu mendaga gutua ni dalili iyo cia nda mundu aturwo ni haha ri auga na ulcers mundu akunywo ni ndari aikara thiko igiri thatu aruguriro ri auga ari na ulcers no aingi warora matikoragwo na ulcers makoragwo na gastritis kana bacteria ya H pylori na ulcers ko cimetheba maingi kuri ya gastritis ya nda thiini na ni kuri ya duodenal ulcers na ni kuri ya mero-ini itagwo GERD kana gastroesophageal reflux disease haya ndathi na mbere na kurora ndumiriri arathi na mbere kundumira guku thiini wa studio mundu arajira Faith kuma Githurai kuria mawe kuria mahiga kuria to mahiga ina effects gani kwa tumbo rera mathia mundu akaigwa irigiana ohete nda arenda kuria to mahiga hena thina ingimurehera nda okay stikona thina muingi no ru no kuringana ota kuria mahiga macio makome na giko makome na contamination kaige andu aya mari mahiga makome na deficiency ya calcium ni calcium makome magibatara ugu hena maundu magithimwo ndagitari ama advice kiria magitumia instead ya gutumira mahiga macio kwandu marakuria ginya ciuria ciigi horo wa njira ya ciari ni kwenda gucokia haya mundu ranjira atiriri niko na pills ambazo zina protrude na lazima nisukume zirudi ndani baada ya haja kubwa. Do you treat hemorrhoids ama ni operations tu? Haya mundu ucio uraria uhoro wa pills ni kuri pills mithemba iri kana hemorrhoids icio mithemba ni kuri cikoragwo na internal na kuri cikoragwo na nja uri otoe hemorrhoids ni tunyamu tuhuana tari tunyama tukurite njira-ini yaku ya kioro na no tukorwo twi mwena wa thiini no tukorwo twi mwena wa nja andu aingi na dalili ciacio nyingi ni gukorwo ukirara ko wathi kioro kinene wakorwo ni urona kioro gyaku kina thakame tondu kwigwici bleedaga na uguciona na maitho maku na nyingi na kindu gati kiumaga na nja renal prolapse rectal prolapse ri kana rectum gucomoka na nja yumata nderewe gutwo munjuri tene ati ni rectum yaku kana njira yaku ya kioro ri ni iracomoka na nja ukoraga ukona tari mara maumite na nja thutha wa guthi kioro kinene no ni tondu wa constipation kaigi wakora kioro gyaku ri tondu ni kiumite muno ni gikwamire ni kihatire ni kinyuire mai maria me membrane yaku ya rectum
Oguo nä kä anyitana na gä akwama wa force muno wekira pressure nyingi muno ri ikauma na rectum na nja iyo getwo rectal prolapse na ni kuri na kaingä andå acio thutha å cio nä magä nyamå ĩtagwo anofissions kana tondå wa gå force kũu rĩ akagĩa tũ cracks thini wa around the an opening kana njĩra-inĩ ya kĩoro rĩ round ũguo akagĩa tũ cracks tũu na twĩ thĩna mũno tondũ nĩ tũrarakaga mũno aingĩ makwĩra ndagĩtarĩ niĩ no ndĩthambire ũngĩaga gwĩthamba wathiĩ ũkona mũndũ athiĩ magũrũ kaingĩ athigina akaigua nĩ araraka ũkona mũndũ nĩ ethũire mũno aingĩ mathiĩ kahinda megira kona nĩ ona gathakame very fresh nĩ tondũ wa mathĩna macio ma constipation nĩ kũrĩ njĩra ya rĩrĩ mũndũ nda ĩngĩimba aigua ndarahota gũthiĩ kĩoro kĩnene rĩ nĩ kũrĩ ndawa mũndũ angĩnyua kana he ũndũ angĩka nĩgetha kĩoro kĩhũthe kiume nĩ kũrĩ nda ũngĩũka kiriniki rĩ hata mũndũ amenagia ona nĩ gabegũ kamwe wameria ũguo no gathiĩ no thambia nda yothe agagĩthera na igatuĩka na clean kabisa na mũndũ ũcio akore mũndũ mũtheru nda na akahota gũthiĩ kĩoro thutha hau no wega a follow up treatment nĩgetha amenye constipation yake ĩrarehetwo kana mathĩna ma digestion okorwo nĩ mathĩna ma IBS irritable bowel syndrome macio mothe amenye thĩna wake nĩ ũrĩkũ. Mtu wangu hakuli anatapika damu heavy na ni smoker na ni heavy smoker one gitoka kuma sagana nikio giga iyo ni dalili imwe ya ulcers ungiona mundu urathi kioro kina thakame kana kioro kiiru ungiona mundu uratahika thakame ungiona mundu utari na appetite njega ungiona mundu aikara akiraga ngoro na muno nginya on smoker uguo ni ra irritate thini wa membrane yake ya nda na igua ruo nda na gukwira na nyingi mundu ucio ni agukwira ati ndangihota kuria ni igua ena thina muno wa kuria tafadhali ucio ni aguo ni kuona ndagitari athie eko endoscopy icuthiririe kuria thini arorwo amenyeke kana ni ironda cia nda enacio nigetha athie treatment tondu ulcers ni cihonaga no ni njuru muno tondu no ulcers ciuragaga ni ukuigua mundu akwira ndagitari twae na my friend auga ni ariagwo ni nda athie anyua njohi arakua tondu no agie na kiria mara no maturike perforation of intestine kana nda yake haria hena kironda ri tondu ringi ngothio ni huthire ri no akinya handu iritetwo nginya igie karima giko kiu kiingire thini wa nda yaku na mundu ucio age infection cia nda na mundu ucio ehatikaine ya gukua. Haya kahaco gaturaga niki kana ukaigua thina wa kahaco na geta gotia na githungu kwanja kahaco ndio kiu ya githungu actually ndicagia ni haha uguo na kaingĩ mũno kahaco gatura mwena waku wa left andũ aingĩ makuga mwena waku wa left no ni nyonaga atiriri andũ aingĩ nĩ kwaga kũmenya haria haratura tondũ nĩiguĩte mũndũ agĩturwo nĩ nda akauga ehia ngana ni kahaco tondu no kore gaturwo ni haha no kore hau ni ho higo ciri ingi no kwaturwo ni ha gogo hau ni ho ndai mwena ucio wa left aturwo ni ha auga ni ho ini akauga ni ini riratura na hindi o ringi ni uhoro wa epigastric pain kana uhoro ucio wa korwo nda yake ya rugongori rwa burwa nda bona rugongori naguo ni uratura uguo kindu kia mbere waturwo ni handu uguo tia gwirigita tia gwiciririria thuone ndagitari uthimo umenye thina waku ni uriku njorogaga ithika imwe na ndagitari problem yakwa ni acidity na to an extent of vomiting could it be H pylori oni mundu ureto Wambui kuma to mangoto okay hyperacidity kana ukorwo na excess acid thini wa nda yaku ri ni mathina mamwe macio ma gastritis uguo ni wega athimwo arorwo kana no akorwo na thina wa ulcers no akorwo na hyperacidity yo yenyewe no akorwo nginya na GERD gastroesophageal kiu giatuma aigue nginya gutahika angi mariaga irio thware kani akaigua na ira ngoro na agakorwo atahikite tondu akorwo kuria thini wake ni kurarakire muno thini wa nda yake ndingihota kumiriria irio ona iriku agacicokia na nja tondu thina uguo niguo valve ciake cia iguka cia mwena rũgongo agatahika. Hayo ngakajira atiriri muriaga ndagitari ni muthuri wakwa hindi ciothe augaga ni araturwo ni nda ya kianda na wamwira athie agathimwo augaga ati ni amimba anyuite ndawa na bado no araturwo thina niki no akorwo agiturwo ni amwe no akorwo ni amwe boy nacio no menye mathina maya ma nda ta kindu kia mbere duodenal ulcers amimba na IBS irritable bowel syndrome cio akorwo ni IBS ni ndu itagwo irritable bowel syndrome ira irritate yakorwo ni ira irritate colon yaku kana thini wa mara maku maria manene na cina dalili cihuanaine icio ciothe no akorwo na duodenal ulcers no akorwo ena IBS na no akorwo ni amimba enacio uguo kindu kia mbere ni kwa kwirigitira mucii no guo ramu advice athie thibitari tondu athuri matienda guthibitari na hane guo ni gwari athuri tumere tafadhali ni hindi it's high time twitike guthibitari tuthie guconoka twitwire ndagitari thina witu ni uriku thiko ici mahinda ti manene gute kuria kwi ndagitari mutige ni mwari na ndagitari uthimwo tondu athuri reke ngwire njoroge ni anini muno metikaga guthibitari maturaga kuria mauga he ndathie chemist ndagura hwai nyingi he ni kuhe ndawa ni muno kunyua njohi tondu ringi ndawa ni kunyua ndukanywe njohi maruta macio mothe no gutie kindu kiega ta kwiyenda
mundu atige ni athimwo amenye thina wake. Haya uyo aranjira atiriri agithikira aiguaga mukure muno ni kioro kinene agatinda kuo no kire kumene Kenya mukanini muno akarigo kana no akorwo na thina no kwa na thina wa constipation to kaigio ndo mena mathina ma constipation ukora mundu athia akiro no gas theri no kana nge ko na moeba ne ko behave the same no kaigi constipation no wega arore kana ni aria diet njega ntondu akaria irio cina fiber nyingi matunda mafuga na agakora kinywa mai ma kuigana utigirira digestion yake ni take place na njira njega yathina mbere na guthoma ciuri rathina mbere gutuma ku thini wa studio na byte SMS na igire inyanya tuma kiore giaku nigetha tuthite gucokia ciothe ndio wa matha no ni tukugeria gucokia nyingi oria kwa hoteka nikishiba nasikia uchungu upande wa right wa tumbo na pia nasikia njaa pia nasikia uchungu shida ni nini andu aria mena mathina ma ironda cia ndari kana mena thina wa gastritis kana thina wa H pylori ni ukoragwo maita meri mundu uria wina thina wa sasi cia ndarogongo acio nao makorwo na thina hindi ya mahutite hindi mundu wina thina wa ndakienda kana duodenal ulcers na kihindi ria ahuna aria kindu niguo aigua kwina thina uguo ni wega athi no ko ultrasound kana athimwo thakame aroro kana ena bacteria H pylori nigetha amenye treatment iria ngiheo hatohania ni ndu tondu aranjira atiriri ati athira kirwa ati hatohania okay hatia zania ri ikoragwo ha rugongo ha diaphragm ini hari ri wakora tondu wa ukorwo ringi ni uratahika kaiki gweka ku ureka ri ikahingura njira ya ha rugongo tondu diaphragm ni ikihingite esophagus uguo yakora ringi ni hahingukite uguo hena hania ri ni handu hena opening itagiu no ko eho uguo akora ni iracokithia ni etika indo cioke iracokia ikambi ni igua hena indo ciracoka na rugongo gas yo ni kana juice yo ndurufio ni iracoka na rugongo iyo ni hatio hania na ni thondekagwo iyo kaingi ni surgery ikagwo iyo ni guthinjwo haya ungekajira shida yangu ni kutapika nikikula chochote macio ni mathina manda no akorwo wa mbere na mathina ma indigestion ati nda yake ndahota guthia irio na njira njega no akorwo na mathina ma andu ingi mena thina wa ndari kana mena thina wa ulcers ni ukoraga mundu ucio ri nda yake ni iraremwo ni kumiriria muno irio cina maguta maingi urakora nda yaku ndirahota guciumiriria ndirahota gucithia na njira njega uguo ingi makoragwo mukaigua ni utahika ni kuigua ni kuira ngoro na maita macio na kwi mariaga athiite kioro direct tondu mathina macio tu makiria ma indigestion mimi nikila hede ndari ya mucere kana mugate wa white njajagia kuigua heartburn kana kurungurirwo na ndiramurira ndikurite okina ngofu jitagwo shiro mathina ma heartburn mundu wothe andu makoragwo na heartburn na thina wa gastritis kaingi ona matire diet mundu akura ndagitari gutie kindu ingiria ndero ndagitari ndiage kabici thiko icio na kabici na thina ndari ya mugate wina thina andu acio makoragwo na stress cia mirire na nikio igua andu aingi mena ulcers ukoraga nginya ni mara lose weight tondu ndai na diet ira njega ngiria ndake gutie kindu iromiriria ari agatahika arari akaigua ndake ni athukana ni araraka ni athifata munene ni igua ni haro ukora andu acio mena ulcers makona mathina maingi muno mamirire uguo kindu approach ya mbere kana solution yake tondu ndawa cia ulcers ciekuo na ni ulcers ni thiraga no ni wega imenyeke ni iriku okoro irehetwo ni H pylori anywe ndawa ira cikonainie na horo wa kuraga bacteria okoro ikoretwo irehetwo ni ukorwo ni anywa ndawa citagwo painkillers tondu koraga andu aingi mena arthritis kana mundu ina mathina pain ya kaida karaya complainaga ni ndagitari kegwire na ukihe ndawa umenye ni nduragwo nini ni njunagwo nini tondu ndawa anyuite kahinda karaihu ri ni cithiete cikairitate membrane yake ya nda kana mucosa membrane yake ya thini wa nda yake mundu yoka akahona ta kuroruha ku thini uguo kindu giothe ameria kina uru muingi akaigua ni kiramuiritate uguo ni ukora mundu akora ndagitari ni ndina ulcers ndina arthritis na ndina pressure iyo mirimu thiko ciratwana hamwe tondu mundu ucio abagiria na arthritis akanywa pain killer kahinda karaya ikairitate nda yake akajiria kuya turonda ku thiini kumenya tondu wa pain akadevelop high blood pressure wakora mirimu yothe ukirigita mundu ena yothe na kira igwa thiko cia ujuga arthritis ndirahona tondu riri ndawa iria gutumira ri icio na steroid anti inflammatory drugs ri kaingi ni cikoragwo cina ururu ni cirarakaga uguo mundu ucio akora ringi no hairwo ndawa na moderation nyingi muno kana ndawa no facility munene akwa ndanganywa ndawa strong muno akwa arthritis kunyina ikara muno gikahono tondu wa mathina macio manda hemura njira ati nigua ena thina wa guthuria ni kuru guthuria ni kwega mundu athuria maita maria mothe angihota na mundu atia gwitigira haria athuriria we thuria tu tondu riri wa guthuria gukona mathina manda ukwanjiria kugia thina wa nda uguo nduria mwega mundu aguo ni guthuria ona ngina guthuria mba ici ina gathina nawe ke mundu athuria na hena andu rekereria biu andu ni marekereria na kwanja ndukahingiriria tondu wahingiriria niguo uko imuru muno he nduda igikorwo na thina ati ona wathimwo ugathie thibitari ukahurwo mbica ukarorwa ngaki na gutire thina uronekana no iragutura kaige IBS
irritable bowel syndrome no kona thina ucio na ingi ona mathore kwa ulcers ingi mana thida ta kamari toni ndina kiura thina waku ri ni kunywa dawa cia ulcers ya duodeno kana ni kunywa dawa cia moeba no wakwa reka ingi ni IBS aingi misdiagnosis icio cause ya IBS angi nao ni atumia atumia kwi magiaga nyamu itagwo endometriosis na endometriosis ni ndiria tuaga lining ya uterus yaku ri no ikure handu hangi ja ya uterus kana ja ya nyungu igikwita na ku thiini wa rectum urikora mutumia ucio ena ruo ruingi muno na muno ginya njira yake ya kioro hindi ria agakwiri kaira gake kamweri kana hindi kaida gake kamweri na ena ruo ruingi muno wakora mundu akwa ndagitari ke ngwire ni hindi yakwa ya periods njigua je ni yakwa ya kioro ginya rimwe ni thia thakame njira ya kioro no wakora ti ati ni njare ku thiini ni period ciaku kana ne endometrial cells kana endometrium ciaku cells icio ciakora handu hangi thiini wa rectum na mwico akakona thina ucio wada uguo no akorwo ringi ena thina ucio na ndamenyaga hayo ngakajira atiriri kunywa cai muingi ni guthukagia indigestion ni njore bahati kunywa cai okay too much ndigwiciria ni guthukagia ndirigwa mundu na thina ucio but too much of everything is poison gutikirwa ni kunywa ni gutumira muno na nginya mai hayo ngakajira atiriri ni ndaria githeri kana nyama ri ndaikaraga kahinda kanini njiguaga nita ndiracokia ithagumia ciothe igahana ta iracoka kanua thina niki mathina maingi ma hati azhani no ikorwo ni thina umwe wakora mundu ucio ahuni ahigukite ni etikirie coke no akorwo na GERD gastroesophageal reflux disease na nyingi mundu ucio no akorwo mathina ma indigestion ati irio ciake ni cikara muno cingigathika uguo ikorwo mathina macio ni ukora ri akinya handu akaigua ta kwenda gutahika ta gucokia ikambe ta ng'ombe macio mathina ma indigestion haya niki kingituma ukorwo na discharge ya kioro ukonaga ukigiria kioro na nduthiete bata munene please advise on Teresia okay kaige andu aingi makoragwo makimistake mucus kimira kaige ni kiumaga njira-ini ya kioro na no kiume nginya angi magithi bata munene na angi no makore mucus eno yumaga ri mucus ni ikoragwo eho guti muta na mucus thiini wa membrane yake ya intestine tondu iyo ni iteithagiriria kunyororoka gwa kioro nigetha kioro kinyoroke gitakwaruza ngothi ciaku cia intestine ri oni ukora mundu makore ma bebe ni athi bata wina makore no matina inja intestine yake tondu kwina mucosal membrane kwina kimira kiu kiega kiatuma kioro githie wega uguo mundu ucio agikora mathina ma indigestion no akora mathina kana infection kana inflammation ku thiini wa membrane mucus yo no ciume na ciume ringi ukore cikiuma na kioro na akona kimira kiu uguo no wega one ndagitari amenyeke hasa thini wake ni gutondu ngiuga ni kawaida it's not normal udana njira kuma riria agire mwana no anjira atiriri tangu nipate mtoto stool yangu kana kioro yake kinene inakuanga ngumu na ninaumwa na kichwa okay kioro kuma wa mbere no nginya arore diet niki to ni ukora ringi oko mundu ucio ni agire mwana ri ringi ni agicenjirie diet mathina ma hormone uria mai ma distribute thiini wa mwiri ni aguo ni kurora nyingi andu aingi ona hindi ya mena nda ni ukora mundu ni aragia constipation tondu hormone ni yacenjia na njira yake ya kioro ni ratindikwo ni kioro kiu kinene uguo wakora mundu ucio ni aragia constipation macio ni maundu meho na agicenjia diet yake na diet yake na njira njega maundu makiri mauka wega ne boiretu munini kuligana nginya githugu githwari kiria arandika arajira mbona dem wakati akona periods na kutoa damu imeshikana ni agi kutoka place inaitwa Maunarok andu ageria makugira flow yao ya kana kiria thakame yake rera imari ina clot ti flow ni to makumburu makumburu ni magiaga kuringana na ugikorwo tugaga mundu kiria onaga ge periods kiu gitune wona kiwa na thakame ri ni titubi riumaga hau ni ngwenda correct atumia titubi atiriuma hende ona periods ni gucedi ora shed endometrial cells iria cirebangite iria ciatuikite fertile iria cirebanĩtie macio maramatĩte marahurite thakame na minerals njega muno cia gukua mwana irio cia mwana irio cia mwana na kuria mwana agakurira na icio mwana abathie kuria ndenda no tondu ni wa disappoint wakimira gutie kindu kira handu guku mugundo ucio ugakatia uga shed na niyo yetagwo periods bleed tondu wa mathina ma uterus ndoko rigena na fibroids no akwa na growth no akwa na thina wa scar tissues ukore mundu ucio ri ena scarring ni agite PID kana infections cigituma age irema ku thiini uguo no citume bleed makiria bleed makiria ri cells no cia gukorwo cikidilute to get blood cikaumaga cicrots na thina ucio ni thiraga ya ngerigitwo ni guthira ni thina ngenyo agithikwa ndagitari anywe dawa na thina ucio thire tondu ikomba ya address niki kiratuma bleed niki tondu iyo ni bleed ni kuania thakame ni rauma na ihenya muno uguo ndirakoya dilute etige kuma solid yume mai uguo ni kuma irauma na ihenya gukira chemical ya ku dilute riria waririo wahuna ukaigua muhiuko wa ruo ta gutemwo mwena wa right ri thina ukoragwa riki kaige mathina ma kuria ungigua we waria hindu ta kurite ndumo na thina no waria ni ha develop gathina kindu kia mbere wambe wicirie kindu kiria waria nda yaku ndiretikania nakio
wabe rore hau nyingi kuria makiria moria kwagirire kuria kwa mundu akirire muno wakora nda yaku ndahota kuhurira icio no akora ina ruo na akora ina discomfort so ni wega abe agerie kurora muthi atakarido nyingi muthi acenjie irio to tingo cio thego kwira aiguaga uguo aigua rimwe na rimwe kurigana na kiria arite ndagitari kiria ndona kurigana message ici ciroka ri andu mena guoya wa riri ni gwatukire ni gukona kansa ya nda ni gukona kansa ya mumero ni gukona kansa ya rwariungu na kansa icio nyingi mundu agetigira guthii thibitari gucekwo tondu kaithina kau kaiga ati ona kaba atoi gukira oi tondu amenya ari nerwo ni kansa ri undu ucio kamugia muno undu igera kwira mundu kaba riu hindi iria kansa iyo ikaine yamenyeka tene kana okontrena wa alsas kana iroda cia ndari kaingiri cia thiku develop cigatuika kansa ya nda na muno bacteria H pylori no ungimenyeka teneri urigitwo teneri ukurigitwo wagire no tule muturire mwega gukira ati wewe tere thina waku kure wajirie we high school keje kure special diet ugeciria we mundu mwega ndikano ria gire mari ya special diet cukuru ukona muri ni ari wega muno ukajiria kure special diet we cukuru ugeciria no kawaida ugathie wira ino kai kono uturagwo ni nda ona muci ni uthuraga irio no ndaika ya mucio nduru weciria atiri special diet no ndetwo ndariaga niki nigetha wajirie treatment iri yagirire ndukana tenge hindi agutukire tondu ona ero igwa cancer ati ni oraga andu tondu iramenyeka stage 4 yoraga hindi ikurire muno niguo yoka kumenyeka wakora ati mundu agiteithika no maundu macio mangimenyeka tene mundu arigitwo na hote kugiriria tabete ithio tondu ndingomenya uria gwika araiga mwana wake na mieri 7 na sai ameka siku 6 bila kupupu okay wa mbere ni aguru kurora atiriri ni aroga na njira njega ni aranyua mai okone kama cio mothe ri athi one ndagitari amenyeke kana guteithika tondu ena mieri 7 nguno kwanjitie kuria uguo ringi no ndahota ukimwerio cina fiber njega ndahota kumwerio ira ciagirire kana ndahota ukimwe mai makuigana no ni thina gaikarite thiku ithia tugate guthi kioro kinene mwana aguru guthi kioro tondu njitie kuria he andu mariaga irio makinyua mai ni ugwati ukinyua mai irio ungihota ukamba ukaria ukanina ndagika ta 20 ukanyua mai warm ti mai mahehu tondu ringi ni okinwa kire irio cina maguta macio wanyua mai mahehu makorota makunyitana nduwega kuria mai mahiu ni maguteithiriria digestion ni ukubatara gwika uria ni ukubatara kunyua mai thutha wa kuria na ndoya mariaga matunda thutha wa kuria waguo ni kwamba kuria matunda ucoke uria irio tondu matunda makuru digestwo na ihenya ningi wota kuria irio cikare muno citika digestwo matunda maku wanjirie kurungura niwe mundu akora ndagitari ni ndari irio ndaji kurungurerwo no ndureka mathabu atiriri mubango waku wa kuria irio ikarire atia wambeire kuria matunda kana wambire kuria irio waria irio ri irio cio ikara muno cikika digestwo matunda mario haigo wanji kuigua thina ucio wa kurungurerwo andu aingi muno ni manjitia namba yaku na tondu ni njui no gutinda ngitio namba ri he namba yaku ndagitari nigetha turikie tondu mathaa tutigete ucoke ciuri ciothe ni ndu wa mathaa namba yako ya thimu ni 0718 1010 tacokera ringi 0718 10 iyo ni ndagitari ya Ngechu wa Wambui wa gutinda nona daicio ngora message ningi gutumwo na ndagitari ndatuhe namba 0718 10 niguo iyo ni namba yakwa 10 0718 10 10 thengio muno no athikinya WhatsApp agore kuo Facebook njitagwo Ngechu wa Ndashu mundu agigora kuo asante sana thengio muno andu ngi makenaga ni uri utaragiria maundu ma mothe megie uhoro wa mirimu ino na ni mirimu iragia andu na nikio tumurehaga ha nigetha mugatariria andu mundu agatiga kuigua ena guoya no ni wagweta kiugo gia bata mundu athia thimo mundu ambe amenye thina wake tondu mathina ma misdiagnosis ni maingi muno atumia kurigitana haya thutha wa broti na balcony kuri na reke ngwire atwaigua atia agacoka nyumba akamurehera gatawara hetwo na hau nake mutumia ucio gia kanyu tafadhali misdiagnosis ekuo na mwaka uyu tukirikire tafadhali ndimere ngoma wish Merry Christmas magena mwaka mweru mwega na andu mamenye January ikora mieri 3 uguo mundu akiria Christmas agwebangite January asante sana ucio tuma nake ni Ngechu wa Ndashu kana ndagitari Ngechu tukoragiria uhoro wa mirimu ya nda no na mwathie na mwaturia ciuria ingitiganite na twageria gucokia ciothe ore wothe kungihotekeka ndenda gugutiga na tafarire tukorwo tukuharirie o muthenya na iregwire Kimani wa Mbogu akwira tucemanie muthenya wa umuthi agikuria wathie ku ngai tucemanie muthenya wa rucio hindi ya inoro rucini Wewe mwega rucini ni njitagwo Kimani wa Mbogu tafarira ni wathie ku ndiri o mweki ndiraria na andu o magithie makuite kiria makuite ta jamaa wewe haha akuite headphone na bagi gatamenya andu aya ri mathie ku na mathie gwika atia yes Anko yes ure witagwo tena wathie ku yetagwo Kamunya Kamunya wa Githae Kamunya wa Githae ture wathie ku
Ndathie cuguri cia o muthenya ni koragwo ndi fundi wa tiles. Fundi wa tiles? Ya. Riu nyumba ici ci guku we ni umathondekagira tiles? Ni ndi mathondekagira floor ciao iria cironeka cienjekete kana kuringana na uthaka uria marenda gukorwo menaguo. Riu we wakaga nyumba njeru kana no kuripea? Ya njakaga ciothe kuripea njeru tondu niguo kuringana na muhuko wa mundu uria uhana. Koguo okorwo ni arenda kwanjiriria ci njeru twikiraga ci njeru. Okorwo ni aremetwo gwikira ci njeru tugekira nguru. Aya na riu we ri uguraga tile niguo ukiwikirire mundu kana mundu aguraga tile we ugoka wi fundi ukamwikirira? Niguo kuringana na mundu kuringana na uria akwenda tondu ni kuri andu angi makoragwo makiaga kwihoka andu. Koguo ni maguraga tiles na nie ngoka ndina indo ciakwa cia kumwikirira ngamwikirira. Riu tuge nie Kimani wa Mbugua ndi landlord. Nyumba iria wana haria itagwo Kimani Mbugua Flats. Ndina bedsitter. Bedsitter ciakwa ni 20. Riu bedsitter imwe ri ndenda unjikirire tile yothe ikorwo ina tile guothe. Ukundigia atia bedsitter imwe? Bedsitter kuringanaga na square foot kana square meter. Square meter tukarihia 250, square foot tukarihia ciringi 30. Koguo weka mathabu ma tiles kana square iria ciekuo thiini wa nyumba iyo niyo ikuheaga ithabu riria kana uria ukumurihia. No bedsitter kaingi cikoragwo ci 6,000 7,000. Riu o bedsitter 6,000? 6,000. Riu ndina bedsitter 20. Icio ni mbeca cigana? Dogo times 20 na that is 1. Ni mathabu ma mbeca ndungirigwo we Mugikuyu, mathabu ma mbeca ndungirigwo. Mam, twire witagwo atia na wathiko? Ni njitagwo Miri Waithira. Miri Waithira? Na ndathie wira. Wira urutaga uriko? Ndutaga wira wa thoko. Thoko wendagia ki? Nyendagia nyeni, nyanya, gitunguru, ciothe indo ciothe cia mugunda. Wathi kuhingura thaa ici? Nathi kuhingura tondu ni kurire. O mbura niyo gukuigite mucii? Na indo ni ciagire. Riu indo cia kuguraga ku? Nguraga guku Mwiki, ingi ciuma Kinari. Ngacioera Mwiki. Kinari niko? Ni Muru. Limuru. Kuma Limuru cigoka nginya guku Mwiki? Kiurite muno na bara igathuka. Riu indo ni ciracererwo guthie kinya. Riu muthe wahingura ta thaa ici urihinga thaa cigana? Kindu thaa 2:30. Na riu we wendagiria andu mboga tu kana ne uri wendagiria ringi indo ingi ta mutu kana ki kana no thoko? Indo cia thoko nicio nyendagia. Nyanya thaa ici cirauma atia? Nyanya ni kuga uru. Andu matiraruga na nyanya? Andu matirenda nyanya ni nginya uria ithukite. Riu ciroka ithukite kuma na riu we uramenderia atia haku? Nyanya imwe ni 10. Imwe 10 na 15. Na riu njuri atiriri imwe ugurite ukienderia mundu 10 we ugurite mbeca cigana? Kai ithatu kibao ndiraria king'ori. Anko? Yeah. Twire witagwo atia na wathiko? Njitagwo Wilson Njoroge wa Mwaniki. Wilson Njoroge wa Mwaniki. Yes, wathiko? Ngukite gucaria wira ndi fundi wa mahiga. Haha rongai niho turakaga kabura gakiura twakirwo turugame twoka rucio. Eni. Riu kurite ri wira wa gwako korwo wi muingi kana munini? Ni muingi tondu nyumba mugiaka kwina mbura ri nyumba iko i farm to ni nyua mai gukira kwina riua. Tondu nikio uraigua ngina nyumba TNC makiuga nyumba ciramomoka tondu ni gwakwo citari mai no kwina mbura nyumba ni koragwo i farm tondu mugiaka no mugiitiriria mai ndinginyua uria kwina mbura tori ikunyua na yagirire mwako murumu riu nikio tu prefer kaba gugiakwo na mbura ini. Uguo riu we wita fundi ri ungira mundu niki kiumaga ni thimiti kana ni muthanga kana niki ngituma nyumba ikorwo i farm na hinya? Ni riri andu aingi mahuthagira shortcuts. Thimiti kuringana ikiuga gwa kambuni ri ibataire hurubaro ithatu muhuko umwe no aingi mekira 4 in 1 no ratio iheanitwo 3 in 1 na kiu nikio uigua nyumba ni yakora idi ni guthimia ratio. Andu makienda ringi matikahuthire mbeca nyingi gwaka magatuma nyumba ikorwo ndiri na hinya. Yani ni arenda mbeca no ndarenda gutumira watho uria ugite. Ungibuata watho ri
o thimiti ũbatiĩ gũkua hurumbarũ ithatũ na ti ĩũmbũ ĩigananio wega nyũmba ĩyo ona ĩngĩtũra mĩaka igana ndĩgakorwo na kĩraki handũ ya haya rĩu we wĩ ta bundi wanjĩrĩirie wĩ mũndũ wa moko kana wanjĩrĩirie wĩ ta bundi kana harĩa ũkinyĩte thaa ici wanjĩrĩirie ha? Reke njuge ndambĩrĩirie ndĩ wa moko ndambĩrĩirie wĩra ndaingĩrire wĩra wa mĩaka 2000 ngĩũka ngĩambĩrĩria gũkoroga gũkua gato ngĩteng'eranagia na macini ngiuma hau ngĩũka ndĩ mũndũ wa moko wa bundi ngiuma hau rĩu ngĩkunũrwo nĩ athuri na ngĩrĩo mbũri ya ũbundi tondũ bundi no nginya akĩrĩo mbũri. No nginya ũrĩo mbũri nĩguo ũtuĩke bundi? Ĩni ndũngĩtuĩka bundi o ũguo ũtarĩtwo nĩ athuri mbũri. Ĩni rĩu magĩkũrĩa mbũri nawe wĩra ũgagĩũka? Nawe rĩu magakũhe tuci makambia gũgwĩtagĩra wĩra no ndũngĩkĩheo limit ya bundi rĩu wambagia kũheo tũbeca tũkĩrĩte twa mũndũ wa moko akorwo bundi hĩndĩ ĩyo twarĩhagwo bundi arĩhwo 600 rĩu ndaheagwo 350 na ngona tondũ mũndũ wa moko arakĩrĩhwo merĩ rĩ wĩna 350 no akĩona no kuona kanyamu.